na nĩ maũndũ marĩkũ maratanya gwĩkĩra arĩa mamathurire. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ SMS yuko thĩinĩ wa studio nĩ 2288. Kenyambe nyite mũgeni wako. Ũgeni kwa hatia Francis. Gũtirĩ na ũru. Yes. Mwega mũno mathaa ma rũcinĩ. Na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Tũke twarĩrĩrie maũndũ merĩ matatũ megiĩ Kiambu na ũkũria wa Kiambu. The last time you were here ndwarĩ mũheshimiwa. Nĩguo Njoroge hĩndĩ ĩyo njĩrĩga gĩikaro gĩkĩ. Kenjuge ũtongoria ndarĩ o mũtongoria tondũ kuma ndambirie kũrũgama ũtongoria njugaga ũtongoria ũkaga na maũndũ matiganĩte. Nĩrĩo mũtongoria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ndanarũgama ngagwa, ndanarũgama agakorwo nĩ ũrahota kũnyitĩrĩra andũ na maũndũ matiganĩte. No officially ndiarĩ MCA kana ndiarĩ mũjumbe mũthure, no gwa kahinda gaka nĩ niĩ ndũgamĩrĩire andũ a Kiambu Town. Na Kiambu Town nĩ thiĩte wega. Ndĩrona Kiambu Town kwĩna twĩra tũrarutangwo kũu kidogo. No tũkĩgeragĩra kũu. Reke njuge na itanathiĩ mũno nyambe ndĩkĩgeithia andũ akwa arĩa magĩtũthuraga, andũ a Kiambu Town, mũgeithĩke inyuothe handũ hothe mũrĩ thĩndĩgua Kiambu na Kiamũmbi, na ngeithie aheshimiwa akwa andũ 86 arĩa twĩ mbunge ya kahinda-inĩ gaka ya gatatũ, na arĩa thaa ici mararuta wĩra mũnene matũũra-inĩ makũhakikisha maũndũ marĩa Wanjikũ angĩenda gwĩkĩrwo nĩ magũkorwo magĩcapture kana magĩkĩrwo thĩinĩ wa plan ĩrĩa tũkĩrĩ nayo thĩinĩ wa thirikari. Njuge nĩ wega mũno makĩria nĩ gũkorwo twĩ gũkũ nĩguo tũcanjamũre maũndũ mamwe macio wa gweta. We ũkoragwo wĩ deputy majority leader. Majority leader wakwetagwo atĩa? Gũkorwo ndĩrĩ o mũmbunge mũthure Kiambu Town, tũingĩraga kũrĩa ithe mbunge nĩ gũkoragwo na itĩ itiganĩte kuma kamĩtĩ na itirĩ heanagwo nĩ kĩama. Thaa ici nĩ niĩ mũnini wa arĩa aingĩ, na tũtigakĩriganĩrwo mbunge ya kahinda gaka nĩ ĩkĩrĩ na arĩa nini no makĩrĩ o kuo. No mũnene wakwa thĩinĩ ũrĩa ũratwarithia maũndũ ma thirikari thĩinĩ wa mbunge ĩno etagwo Mũceke, Joyfrey Mũceke, nĩwe mũnene wakwa, tũrutaga wĩra ofici ĩmwe nake, na nĩ ndĩmũnyitagĩrĩra tondũ kahinda karĩa atarĩ kĩwatho na mĩtaratara ya mbunge nĩ niĩ ngoragwo ngĩtwarithia maũndũ macio ma thirikari mbunge-inĩ. Reke nyambe njuke nĩkĩ Kiambu mũrarĩrĩria kwa ihinda wanjĩra hĩndĩ mũrathondeka ICDP? Yes, nĩ hĩndĩ twathondeka CIDP. CIDP nĩ ikoragwo plan ya maũndũ marĩa thirikari, maũndũ maya makoragwo manyitanĩte kuma thirikari nene na vision itũ ya 2030, na maũndũ marĩa His Excellency Kimani Wamatangi arenda gwĩkĩra andũ gwa kahinda ka mĩaka 5. Gaka nĩko kahinda karĩa mũingĩ ĩheagwo kanya gagũka kuga maũndũ marĩa mangĩenda mambĩrĩrio gwĩkĩrwo mahote gũkorwo namo nĩ mekĩrwo thĩinĩ wa plan ĩyo, moke maheanĩte o maũndũ na hinya waguo ũrĩa mangĩenda kuona wĩ wa mbere gwĩkwo. Macio nĩmo maũndũ marĩa ithuĩ magacoka matũrie ciũria. Ithuĩ twaugire twĩikaria Kiambu tũrenda ABCD. Niĩ ndĩ ta mũjumbe wao makanjĩra maũndũ maya nĩ twandĩkire nĩ makapturwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ ho, nĩ mekĩtwo kana matiĩkĩtwo. Nĩ hĩndĩ tũrathiũrũrũka waĩ tũrarĩ Gabete tũgayanaga thĩinĩ wa njumbe ĩrĩa tũkĩrĩ nao. Ira hakwa ndĩratũmĩtwo Gabete na nĩ tũrarutĩra wega mwĩra mũnene mũno kũrĩa Wangigĩ gũthikĩrĩria andũ a Wangigĩ ũrĩa marenda. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ njĩre andũ aikaria Kiambu, Ting'ang'a, Ndumberi na Rĩabai tũgũkorwo mwĩ gwakwa Kiambu Town community kuma mathaa ma thaa 4, koguo mũkorwo mũkinyĩte mbere ya thaa 4 nĩguo mũhote kũheana maũndũ marĩa mũrenda thirikari ĩmwĩkĩre gwa kahinda ka mĩaka 5 ĩgũka. Ĩno nĩyo tuta public participation. Ĩyo nĩyo public participation ya itũrĩ ithuĩ ambunge. Nĩ ya mbere nĩ yekirwo nĩ executive na rĩu tũgwĩka itũ tondũ ambunge tũrari ũhoro wa MCA mwe ajumbe tũrĩ ajumbe MCA arĩa thure na arĩa matarĩ athure ithuothe tũtukanĩte tondũ no makorwo marũgamĩrĩire matũra marĩa ma appointed kana manominĩtĩirwo. Gaka nĩ kũrĩu kahinda gaitũ ithuĩ gũcoka kwĩ Wanjikũ arĩa tũgĩtaga na magĩtuthurĩte rĩtwa rĩrĩa twakĩmaheire, no matuire nĩ atĩ marenda tũmekĩre kahinda ka mĩaka 5. Tũcoke tuoe riboti itũ tũringithanie na ĩrĩa yoirwo nĩ executive kahinda moire, tuone kana nĩ iratwarana nĩguo tũhote kũgĩa na final draft kana final plan ya maũndũ marĩa tũkwenda tũmekĩre. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathi na mbere kaunti ya Kiambu na nĩnyuĩ ma MCAs ndigwa nĩ kũrenda kwĩna sub county cirenda ituĩke municipal. Tirenda ituĩke already ũhoro ũcio nĩ wambĩrĩirio kahinda kambĩrĩrio, in fact nĩ kahinda gakoretwo gagĩthiĩ na mbere tũkĩroraga. In fact tũcokerie Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa Kiambu County sub county ciothe rĩu gwa kahinda-inĩ gaka tũrĩ Friday rahũtũkire nĩ tũrahũtũkirie motion ĩyo na already ciothe rĩu nĩ municipality. Koguo all our sub counties
ni municipality otigo Gatundu North na Gatundu South inyitanite kwa kahinda-ini gaka acio ni otu peke yao marakorwo magicia muthubari tumite muthubari na ritwa rega ria Gikuyu acio no maracia muthubari gwa kahinda gaka twina mithubari riu 12 thiini wa Kiambu County itwikite 12 tondu sub county citu ni 12 no ni undu wa riru gukorwo ni nene na wingi wa andu ina munyaka munene muno ni rahirwo municipality ingi tura iretwo Githurai koguo tareke tuke andu ingi ni uhoro wa gutika muthubari ugunaga andu nake tondu ngucira he kindu kimwe turaga kwamba kumenya advantage kana bata wa gukorwo andu me muthubari wega wa muthubari ni ri body ria thuragwo iria koragwo ni ri chairman ni ri managers na aria marakiri na munyaka ni makoragwo mena city kwa mutino ni turaregire city Kiambu mutirendaga city maregire city ti Kiambu ndikuga ni Kiambu tondu ragithia Thika no kahinda kau kangi tugucokeria Ngai ngatho ithuĩ nda Kiambu ni tukageria muno turwire ana ithuĩ tugie na city Kiambu Thika ndigutuika city ndigutuika city kwa kahinda gaka tondu he maundu meri matatu andu a Thika rege makionire matikiagiriire no njuge na ni wega rimwe tugakoragwo twina kindu gitagwo civic education ni wega muno tukeraga andu aitu mfata wa mithubari no niki thini wa matura maitu yukaga kuguna andu aitu na njira kana niki irehaga muno kuri andu aitu thini wa matura macio ikoragwo matura mara makoretwo manyitetwo ni muthubari njuge muthubari ni kindu gia bata muno na ni wega twire andu he mbeca iria tuheagwo ni mabururi ma nanja na muno makiria ni World Bank tugakorwo mbeca ici wona twaheo ciukaga cikanengerwo the board area kiriho board iyo niyo ikaga igaikara thi igeta inyue okonjuga kwa muhano njowe gwitu Kiambu town kana Kiambu tone muthubari ni yatwikire ina wadinya thini wadinya ni tugucokanira ni na heshimiwa wakwa Hezron ni waria fai Joe bwana Shugi wa Duberi na Joe bwana Mwaura wa Ting'ang'a Napoleon oikaine naps kana CBC ni arahirwo ritwa ni ajumbe thiku ici aretwo CBC kana mwarimu wa ECD gukorwo thiku icio na ithuĩ nĩambĩtie gũtũbundithia kugaga bakundu aratwĩra twambie gwĩbundithia na terminology icio cia bakundu tũramwĩra wathiĩ kwĩra ciana ciaku ABCD thiku ici itirakĩmenya rĩu ajumbe a gwitũ mamwĩtaga mwarimũ wa ECD na no wega tondũ nĩwe chairman wa education na gĩtũmi kĩnene gĩa kũmũhe rĩtwa rĩu njuge tũgacokanĩrĩra wona twacokanĩrĩra tũkauga twaheo mbeca cigana ithuĩ mũthubari wa Kiambu thĩinĩ wa mũnyaka mũnene mũno na twĩre andũ aitũ project iria ingirutithio wira ni muthubari ikoragwo mbeca iria nini heagwo ni ciringi milioni 50 50 million o mwaka 50 million project ndeuga project riu ana ndiraria o mwaka ndeuga project iria muthubari irutithagia wira ni ciringi milioni 50 Kiambu town ri tondu Kiambu rakire muthubari ri igunikite na mbeca cigana kuma kwi World Bank ngitio gutara into no tuge kwa muhano maybe no korwo itari na kiria kiu kinene muno no rijine tuhetwo around maybe tuge nearly 500 million Kiambu Township nugo kwa Mashua gukuru kwa Judy Jomo nugo kwa Honorable Mashua niwe mujumbe witu na hari ari akigeithike ni tuhakoragwo twina mbeca cia kigina kia muthemba ucio na ru mbeca ici nicio cikaraga thi cikauga cigwika atia na atia tugakora ni itau andu aingira magunekite ta njuga riu gwakwa Kiambu town niyo iria koretwo iteithikite na njira nene muno kuhuthukira mbeca cia muthubari na nikio turauga riu matura maria namo mangi matari mahutio ni mbeca cia muthubari ni thindigwa ringi na Kiamumbi macio no matura maria mangi na ithu turena mo maigwe at least ni kuri hinya na ne matikoneta makoragwo ringi matigitwo na thutha muno thini wa utongoria kana thini wa mbeca cia muthubari koguo mbeca cia muthubari ciukaga kuongerera hinya mbeca citu cia county maundu maringi county tangihota gukuhingiria magoka namo makoererwo kidogo ni muthubari magatuika mothe ni makuhingio na waragania na njira njega ironekana ni andu othe haya reke tuke horo wa njira Thika ni mararegire ugucio niki kiratumire Thika marege gutika city tondu ndirikana governor Kimani wa Matangi arendaga Thika tuike tech city irenda gwituike smart city uguo niguo turakiendaga ithui Kiambu kana thini wa Kiambu county tukorwo na ithui ni twagia na city na thini wa mawatho na mitaratara ni kuri njuge ringi ni hagire na kahiccup kanini kara ringi gathotire gukorwo ringi gagicommunicatwo na njira iria yagirire na wona ringi wagithikiriria ajumbe aria magithuritwo Thika gitumi rimwe ringi gakurega magie na city he reasons cia kiheanirwo na reasons ici
imwe no njuge hakwa it's neither here or nor there, no njuge muno nĩ gũkorwo maugire matihotire gũkorwo arĩa thure rĩu atongoria arĩa Thika rĩu ndĩragweta andũ a Thika tondũ nĩo makĩrĩ na ũhoro ũyũ na nĩ wao mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ manegenaga makauga atĩ matihotire kũ-involve thĩinĩ wa participation ona kana kũheo kanya ga kwĩrwo ona mbere ĩyo nĩ tũroka gwĩka ũũ no nĩ monire rĩngĩ ta matigwo na thutha na ona magĩtigagwo na thutha hakwa nĩ harĩ ona kĩhoto mambie marore wega wa gũkorwo city ĩgũka na njĩra ega tondũ city nĩ ĩngĩraheirwo mbeca imwe nyingĩ mũno probably around 800 or 1 billion ya kũhota gũkĩria Thika atago na ndigwĩciria he maũndũ mangĩracenjirie ona njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ korwo nĩ maroĩ kana sorry gũtinia hanini korwo nĩ mararĩ na gĩthomo kĩiganu nĩ ũkuona ta mangĩrarutire itua ngũrani ngwĩciria mangĩarĩ na kahinda kau ga kwambia gũikario thĩ na haha nĩho tũkwĩra nĩ tũkĩria kũmanyitithania tondũ tũkĩrĩ thirikari-inĩ na nĩ wega mũno tondũ niĩ ndĩkĩrĩ thirikari-inĩ mũno makĩria gũkorwo ndĩ mũthure Kĩambu nĩ tũkĩgeria kuona nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhota kwaranĩria nao kwambĩrĩria executive na njumbe arĩa thure magakoragwo mera round table magaikara thĩ magacira makaria mena mũgambo atĩ makiuma hau twathiĩ kwĩra Wanjikũ witũ na maya nĩmo matunda marĩa tũkũreherwo nĩ city tũngĩtĩkĩra Thika ĩtuĩke city koguo njuge tũngĩikara thĩ twĩ nyũmba ĩmwe tugĩe na mũgambo ũmwe tuikare thĩ na ithuĩ tũkarĩ andũ aitũ tũmaiguithie no nĩguo gũgũthiĩ na mbere Nairobi is a city mũgate ũgũragwo ciringi 150 rĩngĩ gũkũ Nairobi noguo ũgũragwo goko Kĩambu noguo ũgũragwo kũndũ kũrĩa kũngĩ koguo ndigwĩciria maũndũ nĩ mangĩracenjire kĩrĩa mangĩronire na ihenya nĩ ũkũria na nĩ mangĩrahotire gũcukuma kinya kaunti citũ cihote gũthiĩ magathi department ciothe iria tũkĩrĩ nacio 10 thĩinĩ wa county government itũ ya Kĩambu makahota gũkinyĩra maũndũ marĩa marona nĩ matigĩtwo na thutha mahota gwĩkĩrwo na ihenya nĩguo maybe mĩaka 5 ĩgĩthira tũkorwo rĩngĩ no tũngĩtua kũhe score no tuge maybe 80% tũtigĩtie nĩ maybe 20% ĩkorwo ĩ fully funded city. Reke njũrie mheshimiwa rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira kana mĩario no ĩriũkio na tũrĩ korwo na Thika rĩ ta andũ mathoma ngwĩci no tũrĩ ũriũkia ndũthirĩte tũtigiuga atĩ nĩ mũthiru ũguo tondũ nĩ ũndũ ũthiaga ũgacoka koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩgĩa na kanya kangĩ ga kũlobby ĩtuĩke city ngwĩciria nĩ tũgakorwo twĩrĩte andũ aitũ wega wa gũkorwo twĩna city nĩ kĩnogo kahinda gaka nĩkĩo ndĩna rehwo kinya mbunge tũhũtũkie ĩtuĩke city tuge kahinda kau nĩ karamoreire nĩ tũraigua hĩndĩ kũrarĩ na thigithigi gatagatĩ ka gavana na MC ũhoro ũcio nĩ kwagĩrĩire rĩu Kiambu county Nke njuge mbara ndiagaga na nĩ wega tũkĩaragia kĩhoto tondũ we all politicians no ti mbara ĩrĩa atĩ ya rũmena ĩndĩ amenya ti agĩkanĩria ngundi nĩ ya gavana ena mũbango wake na MC he ũrĩa marona hihi mũbango wake no twaguo korwo tũkĩrora wĩra witũ na ithuĩ nĩ ũrĩkũ mũno makĩria nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩra Wanjikũ maũndũ marĩa tũngĩenda rĩngĩ tarũ nĩ ithuĩ tũrathiĩ kahinda-inĩ gaka nĩ ithuĩ twĩ metha igũrũ tũgĩthikĩrĩria mawoni marĩa tũngĩenda twĩkĩra Wanjikũ witũ na maya tũreka no mo gavana areka na twĩre kahinda kau rĩngĩ tũrakoragwo twĩna ngucanio nĩ ngucanio kidogo tondũ nĩ tũkoretwo twĩna gathĩna kana executive nĩ ĩkoretwo ĩkiuga gĩna thĩna wa mbeca kidogo ĩgakorwo ĩkiuga he maũndũ rĩngĩ renda twĩkĩrwo no matihota gwĩkwo gwa kahinda karĩa kagĩrĩire mangĩ magatuĩka nĩ macereirwo mũno na tũkona rĩngĩ ta matagakinyanĩra no nyambie njuge harĩa twarĩ na mbara ngwĩciria ndagĩka ĩno nĩ ĩrathirire tondũ mbara mũno ĩrĩa yarĩ ya mbere mũno yarĩ horo wĩgiĩ bursaries cia kũhe ciana citũ nĩguo hote gũcoka thukuru na through mĩtaratara mĩega ya His Excellency wa Matangi nĩ tũrahotire gũkorwo tũkĩheana rĩu nĩ tũrarekereire kana nĩ ararĩrĩcire ciringi mirioni 100 bursary cia kũhe ciana citũ na ciothe already form icio nĩ heane actually niĩ hakwa nĩ ndĩkĩtie na in fact na njokerie kamĩtĩ yakwa ĩrĩa ndĩnayo Kĩambu nĩ marahotire kũrĩkia maũndũ macio mothe hwaĩ koguo niĩ mabomu ciakwa ngwĩciria rĩu no itwarwo nĩguo andũ akamahota gũkorwo makĩheo ceki ciana ciao cikorwo igĩthiĩ na thukuru na nĩ tũratanya na nĩ ngũmwĩhoya tondũ nĩ harĩa rĩngĩ nĩ aragĩthikĩrĩria kana thirikari yothe nĩ ĩragĩtũthikĩra mũno gavana nĩ shabiki witũ inoro mũno makĩria na mũno makĩria gwa kahinda gaka ngwete CC witũ bwana Bibian tondũ nĩwe kĩrĩ mwena itũ wa gĩthomo mbeca icio ingĩ His Excellency wa Matangi aratwĩrire ciringi mirioni 100 no hoye mũno angĩhota gũcihiũhia na ihenya tũhote gũkorwo by mweri ũyũ ũroka tũkorwo fomu icio no tũhote kũheana rĩngĩ twana icio rĩngĩ nĩguo tũhote kuongerera na angĩ matanahota reke ngwĩre bwana Njoroge thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa haha nĩ ndĩronire gũtirĩ ũndũ mũhũthũ thĩinĩ wa ũtongoria tondũ thĩinĩ wa fomu iria ndĩraheirwo o wadi nĩ raheirwo ciringi na nĩ wega for clarity
andå othe mamenyekire MC araheirwo o MC nä araheagwo fomu 400 icio nä kä ndå tå raheagwo kä ndå around 1.4 million nä cio ikågaä andå matiganä high school arä me boarding arä me day school arä me TVET iria tå kä rä nacio arä me university andå mena mawathe othe nä tå ka tå magaä re kana marateithä ka thä inä wa 1.4 million iria tå kä rä nacio na njuge nä mbeca iteithagia må no ciana citå nyingä na wä ra tå rarä må no that is hakwa thä inä wa andå arä a mathuraga form icio kana mbeca icio it's only accumulated to 1% of the total numbers of the voters that I have in Kiambu. No ngä rora 1% å kä gaä ra andå arä a mena mabatara ä rarä mbara nene må no na njokerie Ngai ngatho tondå nä ndä rageririe ndä ta må ndå nä ndä rageririe hakwa å rä a ngå hota gå korwo ngä iganania andå acio na mone nä ndaheana fomu icio na njä ra njega ya ganania na må ndå wothe nä arahotire gå korwo akä iganä ra tondå ndä na favor å kana å atä njuge å nä mwarä wa maitå kana nä må rä wa maitå kana å nä tå tarainie kana å arä chief campaigner wakwa othe nä ndä ramaigire metha-inä ĩmwe tondå wona wathurwo na nä wega njä re andå aitå wona wathurwo tuä ka må tongoria wa andå othe makå rumagia na matakå rumagia reke mone å twarumagia nå reke mone å tiganu waku kana ũrĩa monaga ũmonio mũgarũ na ũrĩa ngoro ciao citũrĩte rĩngĩ cionete ũgakorwo ũhwana koguo ndĩrageririe hakwa na nĩguo ngwĩciria nĩ ndarĩ rĩngĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa Kiambu County tondũ wona ndaheo fomu ciakwa ndaciheanire Monday na matiinũkire nacio I went an extra mile ndĩta koina ngĩkorwo nĩ ngũhota kũgĩa na data yakwa ya IBC kuhakikisha andå arä a maraheo tondå one of the requirement no nginya makorwo nä andå a wadi yaku the other requirement nä å horo wä giä inyamå ciao kana form kana maratathi mao ma thukuru marä a mangĩendekana nĩguo mwana ũcio atuĩke nĩ akũheo basari na ngĩhota gwĩta kinya hunjia kana ona cibũ ndĩmwĩre njainĩra fomu ici ya meha tondũ ndikwenda mainũke nacio ningĩ kwambia kũmetha kũrĩa mũndũ arĩ njokeria ifomu nĩ rũgano rũnene so niĩ ndarutĩire wĩra ũcio wothe hau mũndũ wothe ihũrĩrie fomu yake hau ĩcainĩrwo hau ũndigĩre hau nĩguo nao basari committee yakwa ĩthiĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire murahota gatä gå cigithũkania ithuĩ gũtirĩ andũ marahetwo basarĩ nĩ MP na kũrĩa angĩ marahetwo nĩ thirikari nene reke njuge haha na no wega rĩmwe njuge na haha nĩho nyonaga rĩngĩ nĩ tũkaga rĩmwe tũgafail tondũ na no wega tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩndũ kĩrĩa mũciari wothe angĩhota kũgaĩra mwana wake nĩ gĩthomo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tondũ ona ũngĩkorwo wĩna indo ciothe na mũciĩ waku wĩna ũtongo igana no imo mwana waku gĩthomo mwana ũcio ndanateithĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tondũ he maũndũ atangĩhota gũcireta mũndũ nĩ gũkorwo ndarĩ na ũgĩ ũcio koguo nĩ tuonaga hena reke njuge mwena witũ nyonaga nĩ tũhinyagĩrĩrio na nguo nĩ tũhinyagĩrĩrio nĩ njĩra tondũ gĩthomo gĩkorwo kĩ-devolved na wona gĩthomo kĩrĩa ithuĩ twatigĩirwo ithuĩ nĩ ciana ici citũ ngwĩraga cia mwarimũ witũ wa CBC cia haha thĩ ciana cia natharĩ gĩthomo kĩrĩa gĩa tene twĩtaga PP1 PP2 na tene twagĩtaga natharĩ nene na natharĩ nini na tũgacoka tũgoka TVET iria tũkĩrĩ nacio kana vocational college iria tũkĩrĩ nacio icio nĩcio iria ingĩ twagĩtigĩrio ithuĩ tũhote gũkorwo tũgĩ-support but the gap between ciana cia high school gĩthomo kĩu gĩothe gĩatigĩirwo thirikari nene no ithuĩ nĩ tũthiaga na extra mile tũkaiga mbeca kĩgĩna fulani in fact tũrekire mathabu tũrona twahwanire ta twariganĩirwo nĩ tũrĩ na twana tũnini tũkorwo tũkĩmahe cũrũ tũmahe mabuku tũmahe irathi njega tũmahe tũindo tũtũ tũngĩ twa gũthakĩra tondũ mwana mũnini akũragĩra harĩa thĩ tũngĩmaima indo ici marabatara thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao hau nĩho maũndũ mothe kana mũthingi mwega wa mwana wambagia harĩa thĩ koguo nĩ tũrageria kwarĩria governor ona tũkĩria gũ support thukuru ici cia national government tondũ cite cia national government through bursary icio nĩ wĩra wa mwana macu wakwa kahinda-inĩ gaka tũrore mũthingi wa twana tũrĩa tũnini twa natharĩ mũno rekei tũmahe irathi njega rekei tũmethere mabuku marĩa marathomwo nĩ ciana iria ingĩ rekei tũmethere tũindo twega twa gũthaka na kĩrathi kĩgemio kũringana na kĩwango kana kũringana na ũnyini wa mwana nĩ nyuĩ mũthurĩtwo mũrĩ andũ anini mũno Kiambu County kwĩna andũ anini mũno andũ ethĩ mũrĩ andũ ethĩ mũno thirikari-inĩ cia county tũgũtũra twetagĩrĩra basarĩ he ũndũ mũreciria ũrĩa andũ mangĩhota kwĩhota gũcarĩrio njĩra cia kũhota kwĩrĩhagĩra school fees mategũtinda makĩara rũhĩ atĩ ũgakoragwo mũndũ ũraheo nĩ mũrĩa so deserving reke njuge kinya hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya handũ bũrũri witũ tondũ nĩ gũkũra tũrakũra kinya hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya handũ tuge atĩ niĩ ndĩ ta koina no hote gũthomithia mwana wakwa handũ hanyime mwana wa mũtumia ũngĩ kana mũciari ũngĩ ndĩrona harĩa ũtangĩhota kwĩrĩhĩra njuge niĩ ndigũthiĩ kũng'ang'ana na ũrĩa ithuĩ enyewe mentality itũ wambie wĩrore na wĩĩtĩkie wĩna hinya wa kũhota gũthomithia mwana waku wagĩkorwo no ũhote
nĩ ihoya ingĩhoya ndĩnyihĩtie mũno tiga gũka rĩngĩ kũrũĩra basari tondũ basari tũraheanaga Bwana Njoroge ta ithuĩ tũraheana 2,000 3,000 5,000 maximum iria tũraheana kũringana nĩ kĩwango kĩrĩkũ gĩa gĩthomo njuge tũngĩhota gwĩka ũguo na nĩ tũrenda kwarĩria His Excellency the Governor Kimani Wamatangi tũmwĩre Kimani Wamatangi thĩinĩ wa manifesto yake nĩaugaga nĩ tũgagĩa na bengi itũ ithuĩ enyewe atĩ handũ ha basari no gũtũraga rĩngĩ ciana kana aciari maragĩra ciana ciao raini tũgĩe na platform njega ĩngĩhota gũkorwo atĩ mwana no athiĩ akaheo tondũ tugaga nĩ ũthiaga kwa HELB apply mbeca apply no enda gũbandwo nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩaku na ithuĩ tũgĩe na system itũ atĩ ciana iria kana thukuru iria tũkĩrĩ nacio no magĩe handũ mangĩthiĩ ku apply HELB kana ũteithio wa kĩgĩna kĩa mbeca na mahote gwĩteithia na njĩra handũ ha gũtũra rĩngĩ tugaga ciana cieterere basari na nĩ ciikaraga tondũ nĩguo nĩ hĩndĩ tũraheana na tũtihanĩte ceki ithuĩ nĩ gũthiĩ thukuru tondũ gũtirĩ basari ciana itathiĩte ta rĩu nĩ ndĩrĩirwo nĩ twana tũigana ona ta njuga ta kũrĩa gwitũ thĩ ndĩgua harĩa haitũ Mũirũthi nĩ ndĩrĩirwo mũno he kana gaũkorwo gakĩingĩra thukuru na gatihotete gũkorwo gakĩingĩra thukuru I went an extra mile nyone nĩ atĩ tũgũgekĩra na no hoye andũ a itũra ritũ tondũ nĩ wega tũkĩraga andũ watho ũrĩa ũkĩrĩ angĩkorwo nĩ tũkũhota kũhe kana gaka scholarship gakĩingĩre thukuru na nĩ kamwe kana ndĩraugire hakwa niĩ mwenyewe nĩ ndĩgũga fund kwa mĩaka ĩno ĩkĩrĩ ho na nĩ gagũkorwo gakĩrĩkia thukuru tondũ nĩ karakĩingĩrire form 1 njĩre andũ aitũ thĩ ndĩgua harĩa tũngĩhota okorwo no tũhote kũnyitanĩra tondũ mbeca icio na tũngĩkahe gatingĩgũra uniform nacio tondũ na itingĩkĩhũtũkio ici nĩ cia gĩthomo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo harĩa ĩno nĩ fees ya tamu ya mbere ya tamu ya kerĩ ya tamu ya gatatũ tũngĩhota tũcokanire tuonera tũkũhota gũbandĩka na kau kagĩe na tũindo tũrĩa tũrendekana indo ici ingĩ rĩu cia kawaida nĩ uniform rĩngĩ tũtaurũ tondũ kana gĩthiĩ boarding mathabuni indo cia gĩthemba kĩu tũhote gũgabandi nako kaingĩre thukuru nĩ ũndũ wega mũno tondũ kwĩna ciana nyingĩ ciĩ mũciĩ ciagĩte ũteithio kwĩna ciana ingĩ mũno mararĩra matirĩ na ũteithio mangĩhota rĩngĩ gwĩkĩra ciana ciao atĩrĩte reke njũrie mheshimiwa na nĩkĩo ndĩramwĩta mũrĩ andũ ethĩ nĩkĩo ndaikara ngĩmwĩta haha nĩgetha ndĩmũrie ciũria ici nditũ na cia gwĩciria progressively handũ ha thirikari ĩtũmĩre mwana capitation kũrĩa thukuru kana mbeca iria ĩtũmaga ciao mũrutwo rĩ ĩmũtũmĩre cikũigana gũtinda ĩgĩcoka kũgereria ningĩ ũteithio ngwaka kuongerera kĩrĩa mwana ũyũ araheo inform ya basari rĩ gĩtikaba yongerere capitation mbeca ciũkaga nyumu nengerwo mbeca cia maendeleo nĩkĩo tũrageria maũndũ marĩa tũngĩhota gũcenjia nĩkĩo tũrauga tũrĩ anini tũgeria kũgarũra kana kũgarũrĩra mawatho kwa njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩguo tũhote kuona atĩ he maũndũ rĩngĩ rĩu tũtirihotaga rĩngĩ mũndũ no nginya agerere harĩ niĩ atĩ nĩguo rĩngĩ mwana waku atinde agĩteithĩka okorwo nĩ gĩthomo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ andũ nĩ makinyire kũrĩa rĩngĩ mũndũ nĩ ahingĩrĩirwo nĩ ũndũ wa ciringi 2,000 kana 3,000 atũre hau thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbeca icio arĩaga agakoma gĩtanda-inĩ kĩu ĩno ndarathecwo cindano ndararigitwo tondũ nĩ akĩhonire tũrageria kũgĩe na ũndũ tũkũrehe mĩtaratara mĩerũ thĩinĩ wa mbunge na mbunge no nĩ wega Bwana Njoroge njuge nĩ blendetwo nĩ andũ matiganĩte tondũ twĩna andũ marĩ kuo thirikari ya hĩndĩ ya Gabogo ya mbere tũrĩ arĩa marakĩrwo thirikari-inĩ ya Nyoro na Bwana Waititũ na tũrĩ arĩa tũkĩrĩ kuo mbeũ njĩthĩ na tũrĩ aingĩ mũno andũ arĩa anini mũno arĩa me mbunge ĩno me between an age of 30 and 40 nĩ aingĩ mũno na andũ mena ũgĩ ũtiganĩte nĩ tũrageria tũgakorwo tũrahota gũcenjania idea citũ arĩa manakorwo me thirikari-inĩ mena experience ĩrĩa monete hĩndĩ ya thirikari ya mbere na arĩa marakĩrĩ kuo thirikari-inĩ ũrakĩeherire tũgerie gũcenjania idea na ithuĩ tũke na ũndũ ũngĩ witũ mwerũ tũhote kuonania atĩa tũngĩhota gwĩka indo ici nĩkĩo ndauga handũ mũndũ atindage akĩgera harĩ MCA wake ndeithĩrĩria njĩkĩra ũũ atĩ ũndũ ũyũ no twĩkage atĩ wona waingĩra thibitarĩ-inĩ nĩ ũrĩthiaga ũgathondekwo ũkauma ũtagũtinda ũkĩgia kana ũtagũtinda ũgĩetha MCA waku mũrĩ andũ ethĩ wĩra ũhana atĩa na njĩra nguhĩ ke njuge mawĩra kũringanaga na mũndũ na matũra make personally hakwa ndingĩnegena mũno makĩria kana ndingĩrĩra mũno makĩria tondũ nĩ njĩkĩirwo maũndũ matiganĩte mamwe ti matigĩkĩtwo nĩ kaunti magĩkĩtwo mangĩ marĩa twĩkĩte through kera he marĩa mangĩ twĩkĩte through other departments okorwo nĩ cia municipality na njuge hakwa Kiambu I have done a lot thĩinĩ wa kahinda ka mĩeri ĩyo 6 tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ na tũrĩ ona challenges iria tũkĩrĩ nacio tondũ challenges ikĩrĩ o kuona nĩ nyingĩ na itigĩthiraga na itigũthira na ihenya nĩ njuge nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩhutahutia maũndũ maigana ũna nĩ tũhotete gũkorwo ta rĩu Kiambu ũngĩingĩra nĩ hinya mũno rĩu Kiambu CBD wone handũ hena ndaka
CBD rĩu CBD nĩ tũrahotire gwĩkĩra rami tũcĩra tuothe feeder roads tuothe njĩra yothe ĩragĩrwo nĩ matatũ ya ĩno ĩ thutha wa Faulu kana ĩno ĩkoragwo ĩ thutha wa main road itũ ya Kiambu feeder road nĩ tũrĩa tũnyitithanagia njĩra ya kĩanda na main road itũ ya biashara road ya Kiambu tũhotete gũkorwo mũrĩmo ũrĩa wa hĩndĩ nĩ wonire nĩ twekĩrire rami nakuo nĩ gũthaka mũno he rami tũrekĩra gũthiũrũrũka harĩa twĩtaga Bahamas na gwĩciria na haha nĩ ndĩrendaga thiĩ menye nĩkĩ gĩndirĩte tondũ nĩ marĩkĩtie gũkorwo nĩ marutĩte wĩra wothe 20% actually matigĩtie kũigĩrĩra rami sorry nĩ ndĩrendaga kũmenya nĩ harĩa Bahamas nĩ ndĩrendaga kũmenya nĩkĩ gĩtũmi hatarĩ harekĩrwo rami na nĩ tũgĩethe CEO witũ wa barabara akĩnjĩre harĩa hakwamĩte nĩ ũndũ wake Kenya mbegũria hanini hau Bahamas rĩ mũno ũngĩ wa right gũtonya harĩa kanitha-inĩ wa CFF rĩ gũtonya kũ nĩ gwako kana kũ nĩ Nduberi kĩwatho tũkĩumĩra kĩwatho andũ acio othe rĩu haha nĩho thĩinĩ ũrĩa wokire na nĩ wega rĩmwe andũ arĩa mekĩraga moka gwĩkĩra mĩhaka makaroraga mĩhaka na njĩra ĩhana atĩa ũkoragwo ũndũ wa magegania mũno tondũ mũkĩra ũcio ũraheta kũingĩra kwa Bishop kĩanda kĩu wa Nderi kĩanda kĩu gĩothe me mwena ũcio merĩ abai hau nĩ rĩa bai hau nĩ rĩa bai no othe nĩ mathuraga koguo by virtue nĩ mathuraga nĩ nja gũkorwo ngĩthiĩ kũmarutĩra wĩra ũcio tondũ nake mwĩmbunjĩ wa rĩa bai no arĩraga kũmarutĩra koguo njugaga nĩ akwa na ndingĩmatiganĩria na nĩkĩo nakuo nĩ thiaga ngaingĩra nĩ ndahota gũthiĩ ngarora kũrĩa rĩngĩ tarĩu kamwena kau nĩ marĩraga rĩmwe nĩ Sewer Line na nĩ tũrahoya mũno tondũ tũrarĩtie na MD witũ Bwana Mbogua harĩa rĩa bai he andũ tũtarĩ twa connect Sewer Line nĩguo andũ acio me mũkĩra ũcio mahote gũkorwo makĩhũthĩra Sewer Line na tũkũhope very soon nĩ hagũkorwo ha connectwo nĩguo rĩu andũ acio othe kana Kiambu yothe korwo rĩu nĩ connected na Sewer Line koguo mwena ũcio nĩ rĩa bai tũkaga na gacĩra gaka gakĩirwo KK twathiĩ kwa Bishop Muthe kwa Bishop Muthe harĩa Kivu njigua maketa Kivu gacĩra kau gakĩirwo gathiaga kumĩrĩra harĩa Kiambu kĩharo gathiaga gathiĩtwo Kiambu primary rĩu mwena wakwa wa right nĩ gwakwa gũka kinya kanitha-inĩ wa St Peters and Paul gũthiĩ kwa Gofu wothe nĩ gwakwa no mũkĩra ũngĩ wothe wa left makoragwo me rĩa bai nakuo mwena wa governor karacĩra kau ndĩrarũĩra gekĩrwo rami ka Bahamas kĩwatho mauko me Nduberi kinya Mbũrĩria Nduberi kĩwatho no othe nĩ mathuraga koguo nĩ kũhĩtũkĩra nĩ mathuraga nĩ nja gũkorwo ngĩthiĩ kũmatetera na kuhakikisha nĩ mareherwo maendeleo nĩ wageithio ndageithĩka mũno nĩ mũthuri witũ Thomas MD wa Gratom ndageithĩka mũno anjĩra ngeithia mheshimiwa wakwa is my boss rimetaga my boss tondu niwe chairman wakwa wa Muthubarĩ tamu ya gwĩcira nĩ irathirire if I'm not wrong no nĩ tũrakĩhoya he'll be one of the people amakũrĩtĩinwo nĩ thirikari ĩno ahota gũthiĩ na mbere gũtwarithia harĩa arakinyĩtie na harĩa aronete nĩ tũkorwo tũgĩka tondũ rĩmwe gũcenjia mũndũ kũrehe mũndũ mwerũ na mũndũ ũti gũbĩra arabĩrire thĩinĩ wa wĩra wake nĩ tũkorwo rĩmwe tũkĩhia koguo tamu ya gwĩciria nĩ thiru na ona yathira ithuĩ tũrĩ andũ a sub county itũ ya Kiambu he's our potential candidate. Haya tajira mwena Shohi, tawa Shogi kana Shohi? Shogi na Hezron na Naps. Mũngĩnyitana nete mũngĩkĩra Kiambu township wĩta mwĩta MCAs. Generally ano no gwire wike survey yaku thini wa sub county ciothe citũ sub county ĩrĩa makorwo tũnyitanĩte ũguo tagĩkwa na mũkũngũgũ nĩ ithuĩ tondũ ithuĩ tugaga ũngĩhĩtio huti ũmwe witũ kara ũguo kana ũtheci ũmwe witũ kara ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩmenya aya na nĩa koguo ithuĩ he kĩndũ kĩmwe tũgire the unity for purpose ya gũteithia andũ a gwitũ ĩho tondũ nĩ kũndũ kĩngĩ mũno tũranyitanĩra ta rĩu niĩ na Shogi nĩ ithuĩ tũrarombi gabarabara kau ka Mbũrĩria tuone kana tũgwĩkĩrĩrwo rami tondũ ke Nduberi na ge gwakwa koguo tũnyitane tuone gacĩra kau nĩ gagwĩkĩrwo Shogi ningĩ oka mwena ũyũ ũngĩ makanyitana na Hezron na harĩa gĩcoco ũguo handũ mathiaga maga connect na kĩmonera magũteithania maũra nake nĩ mathiaga magacĩa na kũrĩa kũngĩ na Hezron na Shogi nĩ mũnyitanĩte by the way mũnyitanĩte na njĩra nene na niĩ na bado na Hezron gacĩra gaka kĩha kanitha wa Thũngũ ACK St James ACK kau nako nĩ gaitũ nake tũhote kũnyitana tuonera ũgathiaga kaumĩra Kiambu hai na gũtonera tũgũteithia andũ a mwena ũcio. Thengio mũno. Kamau nĩ oka Kamau nĩ ũĩ kũndũ gĩtagwo Warubaga Warubaga ndĩko Warubaga he mũndũ wĩtagwo he mũthuri kũu wĩtagwo rĩrĩ Baba Ngũgĩ kana Fogoe na nĩ nyina wa nĩ ithe na nyina wa rĩrĩ wa Sylvia ndũkĩmuonaga gũkũ
Sylvia wonaga guku kwa sound Sylvia ri acio ni aciari yake na matiri maga kwirorera Inoro every day riu ni ndamenya to ndakotungana kito ndamenya na kunirio tangirigwo muno mwena wa Walufaga Sylvia ati haretwo ati ha Walufaga ha Walufaga Elbagon town riu muthuri sto Baba Ngugi Fogoe ritwa rake ni Fogoe ni akigeithike Baba Ngugi na ndothe ya Walufaga riu ndungiaga kiuria kana igiri kiuria kuri mweshimiwa yes Koina uhoro kwega muno munene wakwa tiena ule yes ati muraheana basari ya 2,000 tuheana ni day school kuringana na riu no turahena supplementary twetereire koguo ni undu wa ukorwo mbeca turakire nacio ici nida cia hutukitio ni thirikari ire rakiriho na maheanite budget ya ciringi milioni 100 koguo through his excellency Kimani wa Matangi ni arahotire gukorwo ni ahota gutwethera ciringi milioni 100 of which ni ukire through another supplementary budget niguo tuhote kuhutukia no ino riu turahutukia ti yake ti yake ni ria arakorire thirikari ire yakiriho yaheanite muigana wa ciringi milioni 100 na ndarakiri na wana wiki tondu agikihũthĩra mbeca ũrĩa arenda tondu akihũthĩra mbeca ũrĩa arenda nithu tugakorwo tira mbere rĩngĩ gũkĩmugira mbu no nginya hote mĩtaratara na watho ũrĩa wagĩrĩire nĩ kuna ta cigathi gũciongerereke ona tukandire support mũno wa andũ kũheo basarĩ ni ya na nĩ wega mũno in fact target ya his excellency ya wa Matangi nĩ ciringi milioni 600 of which yake already ikorwo ni arahotire gutwethera through supplement hakuye guka bunge ni arahotire gutwethera ciringi milioni 100 target yake ni ciringi milioni 600 ire rithiaga basari direct iteithie ciana citu na haha niho ndauga ni kunyitirira tunyitagirira tondu ni igwa githomo kiria turahe basari ni kia national government ona tigi yake ithu ni kunyita tunyitage ni undu wa tha wa ciana citu itigaikare mucie tugateithia thirikari nene na ithuĩ tuhote kuboost ciana iria maremwo tondu na mangikienda ringi mathingihota kuhe ciana ciothe mbeca cia guthii githomo na ithuĩ twi thirikari cia county ni hatungĩingĩrĩra ara nini matigara na ithuĩ tukahota gusupport thirikari nene ucio ũngĩ wa mũcohi-inĩ rĩrĩ nĩ mũiguanire na governor MC Kiambu nĩ ndonire mũrahĩtũkirie mĩthubarĩ 6 githura-inĩ kumwe kwaku head mũraikanagia igũrũ ona MC amwe magakora governor nginya gwake wabici ngakĩrigwo makĩmũkora wabici na mena wabici cio harĩa kĩenda ofisi ya governor bwana Kamau ni ya muingĩ ti yake ni ya muingĩ na muingĩ ũrĩa ni ithuĩ muingĩ ũrĩa ũmwe wao ni ithuĩ tondu ithuĩ ni ithuĩ turamũhũtũkirie maũndũ marĩa ngenda tũmũhũtũkirie mwe muige special to mukria to turi muige special tondu ni gugithiaga uguo no ngigithi handu ono ngikingĩra kanitha-inĩ ona kanitha-inĩ weragwo he kwina muheshimiwa no arikogonizwo ringi wahota ukawe mugeni ringi ni ukirugama uguo no kigeithie ni undu wa vachu ni ukorwo twi state officers niguo ringi tukingĩraga na tutingĩraga ni undu wa maundu maitu ithuĩ ona maria turaingĩra mamwe ni guthi kuria ukinyitie kugacira gakwa gathindĩku wa bwana governor kana ukinyitie kugacira gakwa ga kia mũmbi kiukenda tugamenya harĩa information iyo ingĩmĩambĩrĩria anjire kana ĩrĩ progress-inĩ yake kana ndĩrĩ kana kĩndume gwĩ department iria kĩagĩrĩire thiĩ hakikisha maũndũ macio nĩ marathiĩ na mbere no kahinda kau wa gweta ti bara twarĩ nayo nake twathiĩte kũmenya tondũ nĩ tũrarĩ recess kuma December na twaciragia rĩngĩ January ciana igĩcoka mweri 23 nĩ tũgakorwo rĩngĩ twĩna bursary forms citũ kana mbeca cia bursary iririsetwo gĩtũmi kĩnene twendaga kũmenya mbeca ici cikũriricio rĩ tondũ pressure tũkoragwo nene mũno bwana Kamau na tuhoe Ngai muno na thirikari kinya nene MCA no wetakoragwo na kiti thini wa ofisi yake iria kama wajeta harambe wajeta kanitha-inĩ wajeta handu rĩngĩ hena mathiko wajeta maũndũ matiganĩte megiĩ thibitarĩ niĩ ndutaga mbeca cia kwa ita mũcara njũkĩnyitĩrĩra handũ hau na nĩkĩo tũraugaga na maũndũ arĩa ofisi iria ceragwo mũno ũngĩka survey na no nyende mwĩke survey ofisi iria ceragwo mũno nĩ mũingĩ makĩenda gũteithio nĩ ofisi ya MCA iria ĩtakoragwo kinya ciringi no ngĩmera ũguo matiĩtĩkagia ũgakora ndũngĩhota kũnyitĩrĩra nyũmba cia andũ othe no ũnyitĩrĩre mũciĩ kana ĩrĩ no rĩmwe ndũngĩhota no mĩcara nĩ mĩega eke njuge ti mĩega nĩ mĩega na nĩ mĩũru na njuge na njĩra ĩno tondu wikoraga ringi thini wa ndugiwa ni muru tondu wikurute wira na njira iyo no riu ona hakinya ungina ringi muingi mucara waku ni mwega hota gwicira wina mbeca imwe nyingi muno kwoto ni ukota wikira muingi maundu maria mothe marabatara no ringi ni hakinyaga you want to balance your maisha maku ma muturire waku ma nyumba yaku na maundu maria magiri kenda gukorwo githie na mo mbere no hindira woka wita kama unake njorogia ngorere eta njorogia njire ndina bill ya ciringi 100 hakikisha ni wandihira mwana wa kana murwaru wako ni arenda kuma kana nguingiriria
mwana thukuru nduri kinya ciringi ukona hau niho ringi tukawa tukaremo no kuma hau ringi undakarire no uma na kihoto ringi ndingihota guguteithia ro ringi ungihenda ani ngiguteithia ringi no guteithirie maybe to 1 or 2% tondu o muthenya ingigutarira ringi andu matuceragira office per day ana ungienda ringi ndungihota kumateithia tibara mwari nacio na tibara twendaga muno atwire sikiria mbeca cia basari hindi o twari kutwari ni undu wa basari na kuma ni hindi o tutiriga gucoka kuo ringi ni undu wa undu tocio na ni arakiririicire na unjitikirie tu njuge tondu twi musimu wa mbura na ni arahotire kurelease hena hindo tuhete mbegu turahe arimi aitu na o wadio wathi ni raheo kindu andu na maguteithika ni kindu 1,200 ara tukumahe mbegu cia mbembe mbegu cia avocado ni aheana tucui na ni araheana ngurwe koguo andu kindu 1,300 ni magukorwo magiteithika muradi-ini wake wa ngirigaca tutirenda mbura ino igitikire thi tuhu koguo kwamania umuthi gwicire uma niguo deadline ya ukorwo ringi andu methete maritwa macio by rucio kuhutukira waziri mwendwa niwe wi mwana wa ngirigaca na kuhutukira bwana tumwitaga nafu chairman wa agriculture ni magukorwo makioya correction ya data iyo niguo tumenye andu aitu maguteithika na njira hwana atia koguo andu makimenya kwina undu ucio rathie na mbere no muthi njire andu a Kiambu town kana Kiambu sub county tucemanie kuria community tuheane maendeleo maria tukenda twikirwo ni thirikari ino kahinda gaka ka miaka 5 yukite. Asante thengi mathaa maitu ni mathira na nwageithia ni muciri muciri pastor njira ngogeithia muno ndiro mwena wa Pinnacle ndamuona muciri muhia yes. Asante sana. Tuma na MCA wa Kiambu Township niwe deputy majority leader wa county ya Kiambu. Tukoragia horo wa mugabo andu ethi na mandu maria makiri kuo megi horo wa utongoria thini wa thirikari cia county. Hau ni tugutiria tabaraitu ya muthenya umuthe ya inoro rucini ngatho cia mwanya ni ndu wa gwitikira gutwaranaga na ithuĩ o muthenya na noigwa ni no kuraura handa kindu na ni ukagetha nditonjeraga wa githiji ngucokeria na mohoro maitu mathaa ithe tutondu na mundu gituma Kijenga na timu yake muri standby na tondu murigani uri thari akatumania